igitarie rucini rwa mothe koguo we ukire mwena ucio kana we rakihuthira barabara icio waikorwo ugitaro uria gukiagereire nigetha ukorwo ugigitua matua kana ugikimenya atiriri ugithemana na traffic yo atia. Hau niho tugikinya gukimurika barabara citu uria igitarie rucini rwa umothe na tugukenda gwikinyukia ikinya ringi tukorwo tugikigera ikereka ria KAYU KA RURIRI tukorwo tugigithurima maundu megie uteti na utongoria kuno muthini tariki 12 mweri wa September. Tukunyitanira na abunge aitu twina mheshimiwa James Gakuya kuma kuria mwena wa Embakasi na tukiri na mheshimiwa Edwin Mugo kuma kuria mwena wa Mathioya tugitongoria mundu gwitwo Maina Kihumo ikereka KAYU KA RURIRI kuri na njira ya gitio ndukaye kunyegenyura mutambo no ndicokererie cihanda tha igiri tugithi na mbere gukorwo twikiranirie no kwa ihinda riri ikereka KAYU KA RURIRI. Thank you. Non-season mwaro wange then todo wa ikereka riu na ni todo wa kuro gitu tereva mwena ucio na ndagiuka nigetha na nie tukorwo tugikiunanira njongwa na atongoria aitu tukimenyera boru marathie na mbere na kwigariura na tukimenya haria tukirita bururi na turathie na mbere na kuga ni mwaka mugima kuma hindi iria thirikari ya Kenya Kwanza yakorirwo igikioya matamu ma utongoria tukorwo tugikimurika nginya uria maundu maikarite haria tukinyete haria tongoria matukinyetie ona haria bururi we wothe uthiete na hindi tukumurika uhoro wigi murutiro wa wira wa thirikari hena thirikari nene na hena thirikari cia county na ciothe o thirikari niri na responsibility kana uigiriki wayo ari na heshimiwa bunge itu riria tukwari uhoro wigi constituency nao maratiriria maundu kana maratereva maundu na njira ikihana atia imwe na macio mamwe wa maretu gukorwo tugikimurika undu umwe na miario gukorwo ikihana te kwamba gutira kidogo kuria Bomas of Kenya niki kuratuka kuria andu materenda ndeto iria iracirwo kuo no mbere nene na mheshimiwa James Gakuya kuma kuria Embakasi ya Rugongo na mheshimiwa Daktari Edwin Mugo kuma kuria Mathioya Murang'a Waitanga. Karibuni sana. Asante sana. Mheshimiwa Mbegu na ngirarie mwaro tumenyo rando ndora na Nairobi yothe tondu Kenya Nairobi uria maundu maikarite munyakane tondu akuhitha ithuothe twikara guku we no wako wigitanga gya kuria Waitanga guku noko ndugitura wimire Waitanga nyumirio guku mugo mirio guku no kuria ni kuo gwaitu na no muhaka tugakorwo ati tuginyitana mitambo nao tondu mundu ni akiri kwao tutigikana mucii nduga rucine ni rwega na andu akwa ndigwite mathumburite na tunyamo tutu kungire no gwati munene ni mangiaritie konga kehope na go tutirarainie tondu marana mere ni maringa meri ngakehope ati no mena thayu na kuria nani ngereire kwina thayu dinatiga kwina boco nange na maundu ma matige gukohagura muno ma metagwo ma jitters nitagwo ngatheti nikwendia cia nda kwendia ciikira kiundu this headline no wathie gwatha substance atiri gugu gutiri kindu kia muthemba toyu andu no gutinde magikira andu angi ndetokanua na ndigiciragia andu ino no menda kwendia tondu no ni thoko makoragwo magicaria na mangia gwikira kindu gia gutuma iguru ri ona cio ni kwaga cumbi uguo no cumbi wa gutuma ona cio kione thoko na no wega uguo tondu no cio cia kwendio micara matikiri no nginya cio thi na mbere na ngakiuga atiri maruta wao ithu turuta bitu no nake muthikiriria na mwiroreri agetwira cira akamenya kana ngatheti iria ciama kana no wira-ini ona ke agethomera ngatheti icio na agathikiriria na ithu tukaruga kuria ngatheti igikorwo yumite nja muno thegio no wega muno mukire mwe na Nairobi rina thina na na ni rathi wega na juge mabirie kuhingura Nairobi ni gwero nino ni roka uhoro wa kera kiria gitu kiada dora uhandu dona riu ni ukinya ugie na gotheri tondu ni kurambite kugia na ngahiha cia tendering icio ciiriga gwikwo na igatorwo kuri nyamu iria citagwo tribunal na ndoni ya tribunal yarikania na uhoro ucio ne roga nyamu riu no ya wandwo koguo ndera ukiona kuma kwa wandiri kana to complement mwaka mugima kana
nä tå tå re tukiugaga atä no tå implement tondå må wa mbere nä atä gå tirä må ndå wä tagio na nduru gå tirä thirikari ä tagio teni gå tirä thirikari ya kaunti ä tagio na teni icio ciätagwo mbia cia mbathiri cia må igithio cio nä gå kage bangä te na indo ciake no kä rä a gwä ka memorandum nä ya kå igithanä ria atä weri woka na twanyitanä ra partnership ä no nä kä warä kia kwendia mbithaa ciaku å rä tå cokagä ria hau noho meranaga tondå ndaikä rä aga nake agathi na ciothe koguo kwä na å theri å horo wä giä kå implement nä ithuä tå koragwo na thayo tiaigithia tondå tå kaga gå kå tå kamera mbaå igä rä ra mirioni 200 metha igå nä kä wagå ra ona ndå kä rä ratonya caiti kamba gå tegia gä tuä ku mbere ya wä ra å rutä ndå rä a å gä tå kuga nä atä ona Sakanja angä thiä njä ra icio acoke o handå hega tagwo ga close ka watho public participation aetä kä re gå ikå rå ka kå rä a kä enda maranä na andå a Ndondora tondå tå tiä tä kä ra gå thiä kä rä rio må caina nä mwaranagä ria nake twaranagä ria no kwaranä nake ti kuga atä kå rä å ndå tuä kä te no må haka magä kä rore na andå arä a metagwo acio nä o manyandä kä te wä ra no nginya ikå rå ke kå u amathikä rä rie atwä re atä rä rä nä ngå ingata andå aya metagwo mascavenger aya makä rä a gå kå takatainä rä nä tondå nä twakinya rä u aya ndä mekaga atä aya na waya matå ra manungagä rä rwo rä mbeca irä thiaga o kaunti na irä gathiä na mbathiri marä kanyamå marä inå kagia agakä rora mathibitarä mao na environment ya matå ra ĩni ona koguo twana twagä thoma rä twacokagä rio guoko na tuo tå gathoma no tå tingä korwo na må githia hau atä twä roragä ra igä thiä hau no tå kå rehe mwaki kabisa thank you mheshimiwa ndagĩtarĩ Murang'a kwĩrwo atĩa mũrĩ o kuo thayũ Murang'a gũtirĩ na ũru maina kĩhumo especially Mathioya turari ku Sunday turari na kindu gitagwo centenary celebrations hari kanitha wa Mananga ura celebrate miaka 100 kuma wako na kindu kiria kiratumire atendi celebration iyo ni kumenya ati mundu wothe urari celebration iyo maina kihumo daga celebrate centenary wengi tondu ni 100 years so you can imagine it was a very big celebrations kuma hau turaikara na ikaria kuu rwakiru kundu wetagwo Kora wa Rugara Mananga Kagumo-ini Mtito Kiriko Kagio-ini na Akristiano othe a Mathioya nginya kuria kwanyu Kiharu no nĩ tũgĩkoragwo diocese imwe ya Mount Kenya Central tũrarĩ na ona tũrakona ihinda rĩega mũno na twarĩkia twĩna women rep turatuga atumia na athuri aya akũrũ na mĩrĩngĩti na mũtu tondũ kũrĩa no amenya kwĩna heho mũno na rĩmwe nĩ maragũthoneka pneumonia na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ na nĩ ũngĩakorwo andũ acio akũrũ ona ndũngĩgaya kĩrathimo kuma kwĩ Ngai bado no tũrakĩandĩkithia andũ acio akũrũ the last time mandĩkithĩtio gwĩciria kwarĩ 2016 kana 2017 na nĩ maumĩrĩte na nditi nene mũno na ofici yakwa nĩyo ĩra-coordinate na Murang'a ng'ima nĩ irongoretie in terms of registration ndĩraugire ngũhakikisha gũtirĩ mũndũ mũkũrũ kinyĩtie mĩaka 70 mũthuri kana mũtumia utagũtuĩka registered nĩguo mambie kũ benefit na ngiri icio 2 iria matũmagĩrwo nĩ thirikari tondũ matũmĩrwo mbeca icio maina no wĩcirie nĩ tũbeca tũnini no tũbeca tũu nĩ tũreduce pressure nginya kũrĩ we akorwo mũkũrũ kũrĩa gĩcagi ndaratinda agĩkũhũrĩra thimũ maina njikĩria kanyamũ kana kĩ nĩyo nĩ haki yao nĩ kũmacokeria ngatho tondũ nao nĩ ma contribute kũrũĩra wĩyathi ona kũrũĩra nginya multipartism in the 1990s thaici nao maikare thĩ tũmatuge kabisa na nĩ ikinya rĩega mũno makĩria nĩ ũnotĩte Mathioya nĩ mũramunya kahũa nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere maina kĩu nĩ kĩũria kĩega na ũguo mheshimiwa Gakuya Buda auga rĩmwe nĩ gũkoragwo media nĩ exaggerate maũndũ tondũ ndoria nĩkĩ kĩratũma kahũa kamunyo maramunyaga kahũa karĩa gakũrũ mahande variety ĩno njerũ number 2 no thikũ ici nĩ gũkoretwo na ũhoro wa cooperatives cikĩrũa ũgakorwo tũracindanaga na Buda haha niĩ ndĩracindwo ngĩmenya no nginya hake arĩa maracindire gĩtĩ ndĩmahake ndoro ngathiĩ ngamunya itina 3-4 na ngeta media mahũre mbica afro mbica icio cikaihũra gũkũ koguo nĩ kaũndũ kanini mũno makĩria na Buda nĩoĩ mheshimiwa mweri 26 twauma recess kwĩna bill ĩroka bunge ĩtagwo cooperatives bill yo nĩ ya kũreform ũrĩa kahũa karanagwo ndũĩ kahũa karanagwo nĩ cooperative societies tũhakikisha ona officials arĩa marathura andũ mena qualification atĩ icio cooperatives cikorwo na structure
tore ukoragwo na structure ya NGCDF kana uria ukoragwo na structure ya constituency offices ati structure ya Mathioya no ĩ Trans Nzoia no ĩ Kiharu na no ĩ area ziri ingĩ ciothe iria cirakuria kahũa tondu ukoraga tarĩu factory imwe ina accountant ina chairman na wewe ũngĩ ona ndĩrĩ na member ugakora ningĩ matirĩ na qualifications gũtirĩ kĩndũ atirĩ qualification set rĩu tũraugire tũgũset nginya qualifications tondu gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũkĩrani mabilioni ma mbeca maina kĩhumo na ndũrĩ waingĩra kĩrathi gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ nĩ ũrarora gũthiĩ kũrora audit books kana accounts na mbeca kahũa buda nĩyo ĩkaingĩraga na ndora na nĩ mbeca nyingĩ nĩ billions na maina nginya ndũngĩhota gũthoma atĩ ici 00 ici cirauga nĩ milioni ĩno ĩrauga nĩ 100 million kana nĩkĩ rĩu maũndũ macio nĩmo tũrageria kũrora maina na tũkauga atĩrĩrĩ ona tũkĩrora maũndũ macio rĩ mũndũ athurwo chairman wa kahũa rĩ nĩ wega ndagaikarage hau mireri atĩ nĩ ikara hau mĩaka 30 40 50 maũndũ macio nĩmo tũrageria gũcenjia makona kĩndũ gĩtagwo term limits nĩguo rĩu tũkahota gũcenjia leadership na maũndũ macio mangĩ maingĩ ĩyo nĩ cooperative bill kwĩna nginya coffee bill nĩguo gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo coffee police ũraigua nĩ kũrĩ tourist police kana diplomatic police nĩguo gũkorwo na coffee police purposely kũrangĩra kahũa koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno kwĩna direct settlement system atĩ kahũa kendio thutha wa thikũ 2 thikũ 3 mũrĩmi nĩ mũrĩhe mbeca ciake akaunti-inĩ koguo maũndũ macio nĩmo twauma recess nĩmo tũrathiĩ kũhetũkia kũrĩa bunge tondũ because the bill is ready ya coffee bill ya cooperatives bill ona ndathiĩ kũrĩa managa ndĩramerire tũndũ tũu tũnini twa cooperatives tũtigatũme ũmunye kahũa tondũ ũramunya mũthithũ waku na kahũa ndiĩ kana nĩko getagwo green gold kana black gold nĩ thahabu njirũ is black gold na nĩ tũĩ nĩ gagũcokia riri na ndĩrauga ũguo with authority na njũĩ chairman wa trade haha na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũndũ areka ũhoro wa kahũa macani iria na avocado na maũndũ marĩa mothe tũtwaraga nja wa bũrũri koguo chairman andũ matige gũkua ngoro no hau aigua mheshimiwa yagwa tarĩ mũndũ ũcio kana kamĩtĩ icio itongoragia comparatives rĩmwe nĩ ikoragwo ikĩreti mũrĩmi down tondũ ũrataru KCC ĩrarĩha iria na 52 shillings no mbia iria ikinyagĩra mũhuko wa mũrĩmi aiguaga thauti ya 50 no we akinyagĩrwo nĩ ta 40 wageria gwĩka cost ya kĩrĩa gĩatũma ata ciringi 12 waka matha macio ũngĩona anja wakora no ũkora gwĩ comparative ingĩ out of 52 nĩ irarĩa na 45 ũngĩjuria ũngĩka mathabu ũria nĩkĩ kĩu kĩratũma ũkorwo na deficiency yo nene atĩ mũrĩmi mwana araruci ciringi 5 outright kilo iria koguo maũndũ magire kũrorwo nĩgetha comparatives icio ti ũkorwo nacio iranyonga mũrĩmi mbia ciarĩkia kuma thoko na nĩcioka igatuĩka tina kinya mũhuko wa mũrĩmi ũrĩa ciagĩrĩire cost ya mahũthĩro macio ma transport na mahũthĩro macio mangĩ ma office yao nĩ kĩndũ kĩnene mũno na thitima na nĩ ciagĩrĩire gũkorwo itiratigana mũno na cooperative icio ingĩ na no mũhaka andũ makamenya nĩkĩ kĩratũma itũ cooperative ĩrĩhe hathara ũguo na nginengi ina gathogora kegega na warora iria na kahũa nĩ ihana ũguo koguo management yacio ĩyo ya cooperative no nginya ĩkĩrĩrwo manani ndirauga athuri ma exitwo atĩ mainũke atĩ tondũ nĩ akũrũ tondũ no kũrĩ athuri makĩrĩ athomu wega na marĩ ũti-inĩ icio no athuri mena institutional memory no nĩ wega gwakoragwo atĩ mũndũ ũmwe ndangĩtuĩka mĩaka 20 gĩtĩ-inĩ onakorwo no gĩa gũthuranwo nekega time limit tondũ na president no aikarage mĩaka igana gĩkinyaga kuo automũthuraga no tũmwĩkagĩra limit nĩgetha twacaria ũngĩ mwegega tondũ andũ marĩ okuo mangĩhota gwĩka wega makĩria na gũtirĩ kĩmenyo mwe gĩtũraga koguo maũndũ macio ma kahũa nĩke njuge tũmekĩrĩire mũno makĩria na ona thoko ya macani na mĩhĩnga yarĩkia kweherio ĩrĩa ĩkuo nĩ gũtũma mũrĩmi akinyĩrwo nĩ indo ciake tondũ ona rĩu kahũa gatirĩ gacokia thogora thĩ nĩko gatũraga kendĩtie wega gũkĩra macani worldwide na koguo ndora mũrimũ wa kahũa ngoka nĩwe mũrĩmi ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ena indo mũhuko namba 2 no mũhaka thirikari ĩrore na ĩrore na kinyi mũno ĩũrie atĩrĩrĩ nĩ tũreheire mũrĩmi wa kahũa fertilizer ĩihũire kũrĩa mafactory-inĩ na ndaramegĩra kwagire andũ meonagĩte nĩkĩ kĩragiria mũrĩmi agĩre tondũ kahũa gaka gake tikũrizarĩte takarigwo nĩ karenda fertilizer na fertilizer ĩno njũku ĩna subsidy ũguo ĩna raithi
no nä tondå ndå ngä tå hanania må rä mi wa kahåa å må hanania na må rä mi wa mbembe må rä mi wa mbembe o mwaka nä agethaga na agetha ndakoragwo anä kä tie mbia ciake no må rä mi wa kahåa ndarä heo mbia ikå må igana atå raheo matigari rä u renda nä ngä må rä mi wa kahåa athiä agakombe mbia cia fertilizer oke nä getha hate kå gä ra fertilizer o harä ri å rauga tå cokie meciria maitå ndundu tå rie atä rä ri thä-inä wa zone cia kahåa rä nä kä kä na thä na må rä mi na kahåa karä må rä mi å cio må rä mi wa macani atå raga arehagä rwo fertilizer gwake må ciä nä gä tä gä kä a macani hau centa-inä akarekerio hau hake ä process no yagä rä kwandoptwo nä kahåa nä getha må rä mi andä kithie fertilizer ä rä a arenda inyuä nä mwä må rä mi kä ro ciake irä njagä ra koguo nä wä atä rä rä akoreretie mä huko ätatå nä å hota kå rä ha mä huko ätatå na atigä rwo nä kanyamå koguo mä huko ä yo yake ätatå nä areherwo we wä cooperative menya å rä a må kå banga na mwena fertilizer ithi må gakiria na mwena fertilizer mwarehe fertilizer kwä må rä mi må kanengera må rä mi kå ringana na gä thimi gä ake kä rä a arenda agekera fertilizer yake kahåa å kä må he indo ciake harä a må gao rä å kamå renga indo ciaku handå barä ta rä u må ndå wa macani arä atenagio mbeca ciake o bonathi once a year koguo akoragwo atekå gio tå beha twamweria kanengerwo tå tekå renga rengwo nayo kahåa nä rå rwo nä getha må rä mi å atie kå rä mo nä kå gä ra kahåa karä a fertilizer harä a ä nä ikinyire tondå ndarä na ngiri cio igä rä na matano må huko na å cio nä thä na na tå tiraå rora na tå tigeciria atä må rä mi wa kahåa arä naguo nä arorwo na ngorwo nä coffee cherry nayo yaherie macarä te maingä ä kä rema nä rorwo rä a kerä irorwo nä getha må rä mi å hota kå mä kinyä ra tåinyå må gwä teithä rä ria må rä mi tåinyå må gwä teithä å guo noguo tå raiga we must look at it tå gwä ta andå acio metagwo cooperative matwä re nä irä ma irä kå tondå ngä tå ra mbeca itå ra haha rä u kumarä ra kinya huru na inå kä rä atä gä yeana na itirä ciakinyara må rä mi rä o bengi mbeca icio itå raga irĩagwo interest tondå harä a irä iciaraga interest iyo no å rä aga tondå mwaka mbeca icio irarehe kä ruma kä a mbia nä mbirå cia mbia gä thiaga kå nä gä gataragwo mabuku-inä gä gacokio gatopwo harä a indo-inä cia må rä mi å kora ndå gakorwo nä guo å rahå thä ka hau kahåa-inä andå makenyonya må rä mi hau ta må nyonyi no nä tå kå na nä wega må no makä ria tondå thaa ici andå aingä arä a matå thikä gä rä ria marandire na indo icio na hä ndä ä a tå gå ciaria tå koragwo tå hutä tie ngoro yao må no makä ria na mwecimia må go nä tå raiguire gå kwa macani kwa igwa nä må rareherwo proposal ya kweheria I think 117 billion na ngwiciria cia kahũa na macani tingä kinya cio ciothe akorwo mwakinyitana mukiungane mukiuge mathire maria maturite mohete murimi makieherio mothe nigetha mundu akorwo agiteirika na ngwiciria yo ni agenda mwe maybe tikiwe kana ndicio ni undu wa maundu maria mukoretwo mukimurika maina kihumo ngwiciria twacoka bunge among maundu maria mara address ni cooperatives bill na coffee bill ni macio onatika kwamba kweheria kwamba ku arrest tondu muthi turaria nawe hena pending bill kana hena deni na chairman hano a confirm ni hadi deni rakuru tondu hatire na structure na hatire na process nginya gukomba mbeca ici maina no ukoraga mbeca imwe hindi cirakombwo ni tondu murimi endia kahua arehagwo thutha wa mieri 8 kana mieri 10 no tondu ndangihota gweterera aria officials magathie makona mira makauga heana advance ya milioni 500 interest rate ya kuria milioni icio 500 na no ife ngirihagia 14% interest rate iko wele 40% nikora murimi thutha mieri 8 murimi agĩũka kaigua ati arahirwo ciringi 2 riu ndagire gukuonia gitumi no kahua wathi warora kuria stock market kana kiria thoko ya thi warora ati kilo imwe ya kahua iraumire ciringi 800 ma Kenya riu ndenda gukuonia kuria mbeca cia murimi cithiaga kimaria akorwo ku atia ugo niguo kurathi na nikio monitoring ikaga no hage structure it will be where it can be now monitored na nigetha ngone decision making gakoragwo ati nduramekira murimi decision ya kumuraga ya gutuma ndarikanya muga kamukinyira yes ona wathie guitanga icio cietagwo minas tondu minas icio no kuwa kahua gaka age kombithia mbeca ici na interest ya kura murimi na ndagake kiuga atiri 1% ni jiganu ya tondu yaku ni safe ya sure no wena commodity ya murimi ugo hatire na risk ugo maundu macio makarorwo nigetha murimi atie gucoka kwendia hathara sure na riu mirazia na marketers
Uguo chairman arauga ni kuraga maroraga murimi na nikio igwe ni twarehire kana thirikari na coffee cherry advance fund ni una advance fund iyo ni agirwo korwo iki advance murimi no ugakora mekirite mihinga murimi ndahota ku access mbeca icio atarwa interest rate no uguo uraigwa chairman akiuga haha ande mbeca icio ikara bengi ni tuge ni bilioni 6 mwaka cianaga interest ya milioni 300 milioni 300 gutire mundu uyu kuria mathiaga icukana githina ku nje ngena koguo ukoraga andu aria marara ni coffee cherry wana matirenda gukombithia murimi niguo cikare bengi niguo cikare akere muthithu turageria gukora uria guthiaga guku na itago shambara wanyama na maundu macio nimo tura address in this cooperative bid and this coffee bill. Thank you. Tuturari horobigie mwaka mugima na niwe gani tondu wa matacukia macio atu turameka within this 1 year. Turaria uhorobigie riria mukoretwo kana kuma William Ruto ayukia wathani na ayu ambia guthigeria giti muheshimiwa kuria Dandora aikaria Dandora ya Rugongo niki magitira kuma kuri we mwaka mugima no ainikiriria kuma hindiria mwakorirwo mukingira wabici. Undu rengiwa ni ati kwi maundu matarugamire ona thirikari njeru yoka na kiria kiega muno ni kumenya ati mitaratara iria igitwo ni thirikari iyo ingi yathire the already regime that went home guti undu warugamire kwari na githina kiari kinene muno kia transition ya githomo gitugaga kia junior secondary school na ndeto ne arungirwo na kwari na mathina maingi muno ma uria ciana icio tondu decision ya make ni ya collectirwo ikihera kuri ciana icio guthii utuika igwadopto thina wa secondary igicokio thina wa primary na njuge ati no ikinya rinene muno tondu ciana icio itinolera thi ni korona kire uria ko absorb ona iratuika absorbed na njuge no ikinya ria thirikari yoete tondu tutinagia na muhinga wa kugiriria ati mwana wa gutuma mwaka mugima wa mwana urire thi. Uo that's a plus na njuge thirikari thina mbere gukinyaniria maundu maria magire gukinyanirio ni getha githomo kiu gikorwo ati ikiraruta wira kwina indo nyingi reke njuge irabatarania facility nyingi ta laboratories tondu itigithomeka gutari indo icio no ni njuge abunge they are up to that task na nemeguthima gikaga uguo na ndimorie muno irathi nyingi tondu gukorwo na irathi cikorwo citari cia indo handu hakwamba gwiciria kwambatia mithiringo ingi ya laboratories mambe makonfati irathi icio itari na undu irekirwo yembe mama stock nigetha automatically ciana ihota gukorwo gikate obecirio kuhuthira ugiaka muthiringo ungi wa structure ni nyingi ukira go stock koguo go stock nya kuipunya nyamo neisi na ni kuhuthira irathi icio uconvert irutire wira ucio nigetha wira ucio hota guteng'era noguo niguo turekire gwitu na nigetha tuhote gukinyaniria koguo no ambiriria rorire kuria wira ucio of course ni kurikia ndarikia kwambiriria ni kurikia ndigetie kindu ta thukuru imwe kana igiri ngorongirikia ucio no muno ndekire conversion icio tondu ndauga ni kwambiriria gwaka mwaka umwe no nginya ina curing stages na process icio ni ndaihu no na mwana ndarenda gweterera nigetha gikinyaniria no rio ngi so that's one factor. Number 2 reke njuge ati thirikari no ireka wega tondu no iragiciria kuru acio riu ikinyite igiciria ati andu mundu ati miaka 70 ni agire na gukorwo ati automatic na igira bracket no gutara makania kana mundu ucio ni retire thire kana ni ki akona akanyamo uyo no ikinya rega na gwakwa reke njuge namba 3 njuge ta Nairobi no tuge ati tutire turatiganirio muno tondu ciana iria irathoma ni irayukirio muno horo wa feeding wa school feeding na school feeding yo ndiri yacererwo gwakwa ono njuge governor na thirikari nene tondu maralink ni marakorwo mena joint venture yo ni raruta wira na mwana agakorwo ne kuhota gwikara kirathi tondu mundu witagwo wa gatagati ona mwana ni akihutaga koguo mwana ucio akurikia kuria ranji ni hota kunyitanira na mwarimu na megutwarana koguo riu no ikinya riega na ni no kuhereria muciari ngarama nene tondu ciringi 20 muciari araruta na ciringi icio 20 ni cia muhereria kitango kirari kinene muno maretagio 3,3 koguo riu no barajaga tigiriwe gutiri maundu manene magikikite no maundu macio manini ni very important he muciari tondu no kuheria muciari kindu gitagwo jam ahota guthonga na finally njuge ati maundu mangi matirugamite tondu mabarabara no turakira andu no turathi na mbere namo na project icio ingi cia kawaida no turathi na mbere guciika tondu thirikari mbeca ni yari cia CDF aria mathiana maheo basa no maraheo oke njuge gutiri ndu rugamite
no maundu mabata muno ni maundu maria turenda gukinyaneria taru kioneki kiuge ukorwo twa transform nyamu itagwo dam site twametua kindu gitagwo kera kira manage solid waste management na uhoro wa mubango wa kisasa na twehere mathina-inĩ macio magutura ati andu megutura manyuaga dawa kana urogi witagwo toxic na miaka yao gakorwo matingihota kwenjoy uturo munene wa guikara thi tandu ari angi andu ni marakinya miaka igana na no ndaigua muthuri gutwo Mathioya akiuga marari celebration ya miaka igana ina ko ndamurie kana ni hari mundu member umwe urakinyitie miaka yo ugo na sense riu ni aremire guhutia no ti undu murito jojo ni aramehutirie ugo ugiko wena tonya muno hoto ugo ni ureka exercise na mundu oria hana gukorwo no ekuhutia ututhia gitu ugo athuri no marabataga no igua ni tonya mutorato mama mone tumatuko twaguthianga na andu itokuria mashinani magirorwo wega na makorwo ni marahota kwirira irio wega onaguo mwiri ni kuhota kumahe kahinda aguthianga na maroro horo ucio wigi health wise tondu andu matuika mari nungagirirwo ni kiara ta kiu miaka yothe makaini hiru takataka icio andu acio no ngimeka ate matigikiria miaka 60 ni ukorwo magithirira hau na ni ndu wa ukorwo ati ni wa kureherwo it's artificial ugo tu kwagire ukorwo gwika ndagicira maundu macio ni megukinyanira na njuge gwakwa ni tukuhingura turarikirie nyamu gwitwo kiharo kiria kitagwo kia mubira kiria giakitwo na design ya kisasa na ngikuge riu no ikinya inene ati stadium te kinyite matura ta macio no kinyukia rega na imona ni kuhota gwitinguria ikihuthira kiwanja kiu ni tukihingura very soon ugo tutiagete undu tungiuga kwina plus no kuri undu tungiuga okay muheshi tugithi kuria mwena wa Mathioya no twende kumenya na we akore ni hindi urakiingirire mweshimiwa ni gwitwarithia na mbere na ngwiceni kero gutiri undu warugamite ni tondu na maundu make no uhoro ingi Mathioya ni ho kinyitie he kindu mundu wa Mathioya angitira kuma kuri muheshimiwa Edwin Mugo. Well, itanathie Mathioya no nyende kwaria uhoro wa the national government ino ya Kenya Kwanza na uhoro wa githomo thirikari iria allocate mbeca nyingi githomo-ini ni thirikari ino ya William Ruto. In the new budget ira allocate 650 billion Kenya shillings gutire kwa igwe koguo ringi na uhoro wa githomo ni igwete ni tucenjetie model ino ya university andu marauga ndiraruta wira no hindira twetire CS Machogu kuria bunge turamwira before finalizate ciana ciothe cithie cukuru citagwitio na 10 na ciage kuingatu and I can confirm ni mararipotire na gutire mundu uretirio na 10 na gutire mwana kuingatu koguo ni tucenjetie system yo ya ginya ya githomo kaundu kau kangi gutire thirikari ire yandika arimu aingi ta thirikari ino ya Kenya Kwanza na kuma William Ruto oe thirikari twandikite 60,000 teachers arimu ngiri 60 maina kihumo tha ici ni mundu wina mushara ni mundu ngiota gu sustain ka family gake ni mundu ata kuria kanyumbu na ni mundu ngiota gukinya guthie sako akombe mbeca yo ne go spy economy uhoro wa security ni tuwe ni kuri hindi guku andu matirakomaga baringo anga mikoreno ya ng'ombe na maundu macio mangi president oya augire acio andu no nginya mathame bururi okorwo ti uguo maige micingathi gwiciria ni wiguite maundu macio ni mahora horerete na ungirora gatheti ni hinya muno wone ati gatheti ya bandits marathire kuna mareka ati kuna koguo nginya security wise tiga no ndo itumara horo muno Lamu ona ku ni go improve no ndirauga riu nginya ndirauga maria makinyite ona macio ni aku address tondu toikara nake thi ni tumwiraga na nikio rona atumite jeshi nginya ku Boni Forest na Lamu yo kugeria gwika atia kurehe thayo kundu ku koguo kwina maundu macio national twotete gwa chiu no ndu twathie kuria Mathioya Mathioya no njuge kwina maundu maingi mundu twotete kwa chiu kuma last year maina kihumo ni hotete gwaka kilomita 60 cia barabara grade na gravel ici cia maramu niguo guteithia andu makona access ati okorwo ni iria ngari ya iria ndiraikũrũka na kũrĩa kĩana ati ndingĩaguthie na kũrĩa kĩana nĩ ũndũ wa barabara ũkamanyihiria distance ati rori no yuke o iria gwaku gate-inĩ kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ ta thitima maina na nĩ njũĩ thitima nĩ passionate rĩu project ya kũrĩa kwanyu nĩ ĩrahĩtũkirio nĩ hotete kũrombe more than 100 million Kenya shillings cia gwĩkĩra thitima na mbeca icio tondũ tũgũcihũthĩra before June 2024
gicunje kia 95 95% aikaria mathioya marionaga na thitima maina kihumo kwina maundu mangi maingi ni turarombe nginya boreholes ni kuri kundu mai matarakinyite wega na tutaro wa hathitima actually ndwe kaba gukiaria muheshimiwa ndina interest muno ni tondu wa mathioya tondu ni kundutite mundu na ni kuo maito umite riu ri kwa mundu wakwa ni njui ni urarora horo wa thitima no haha kuria mwena wa kundu gwitagwo Gitoboro na ndatumirwo message actually mundu ndia poster na uhoro Gitoboro kuria thitima ndero njurie nguria atiriri ndeto yo iraharurwo atia na uhoro wigie nginya uhoro wigie farafara guthondekwo ni message yo ndirarora kuria kianda-ini he kundu kianda-ini gutari kurakinya na ngwiciria ni kuria miena wa Gitoboro kihiti-ini miena yo ngwiciria ni uramiona wega muno ni ndiramiona maina na ni wega waigwo ngiuga 95% kana gicunje kia 95 kia mathio ni gukona thitima kira involve nginya Gitoboro na kihiti-ini ni uri ndigenda kwambire kugweta matura macio tondu ni hakuhi matura maria mothe matai na thitima turekera thitima tondu riu tukihetwo milioni 100 ri no ni tukuhota gutindikanga koguo kwina horo wa mai maina ni tui mai ni county function no ni atiriri ni kuri water bodies ta Athi water ni iranaga kundu gwitagwo Murang'a Kiambu na Nairobi ithui ta tondu Athi water ikiri under the Ministry of Water and Irrigation na CS witu ni Alice Wahome we are doing Robin ati twahota kwenja boreholes twahota gwetha miberethi guku ni turatwara kure niguo tuhakikishe before 2027 maina kihumo ati mathioya gutiri mundu tari koragwo na mai ma muberethi na emu yakwa ni mathioya kuhiana ta kundu gwetagwo Tetu Nyeri acio nguma magikora makorwo na miberethi iri na mita 2 muberethi umwe no wa mai ma kurima no cio ngeno wa mai ma kunywa hau niho tungienda gukinya mathioya na twi tayari ithui gwikora tungihota gwika ta national government na county irute wira wayo nigo tuhakikisha mai ni manyo tondu muikari wa mathioya kinywa mai ndenda kumenya kana ni ma county kana ni ma national government ona ndenda kumenya ona farafara ona thitima tondu gutire farafara ikoragwo yandikitwo ni county na maundu macio mangi na ni ukihora wa farafara ndu ino farafara yaku kuria kwanyu mugeka guka yambatite nginya kiria-ini ndu ni nyenje nginya kiria-ini ndu matigitio gwikira rami na ni aumire kuma gwikira igithie igitwarwo kunya gwikeniha kwina farafara ya kundu gwitagwo Kagumo-ini ka Jama Kora Gitugi ona no turaka mauna sine kunyitithania kiharo na mathioya na fara ni tondu ni ciri kuretwo ikiurio muno makiria na ndainuka gutire ndaitoragio ni tondu andu akuria mwena ucio wa Gitugi ko matikugerereo no maringire murimo wa gaturi nigetha mahingukiro kwanagia na mubango ucio mwena ndinde nyoro uria muheshimiwa wakwa uria mungihingura bara ya kuringa in fact maina farafara ino ya mugeka gunya guthie kiria-ini undu wa mbere ni go confirm ni ranyitithania kiharu na mathioya na ti kiharu na mathioya peke yake iranyitithania kiharu na mathioya igathi kanyitithania nginya na Nyeri county iranyitithania na nginya kundu gwetagwo Thaya tondu farafara iyo yako maina ego spy economy kana egoteithia economy tondu irutaga andu Nairobi ikamarehe Murang'a ikamatwara nginya kuria Nyeri koguo ti farafara tu ya county peke yake kana ti farafara ya mathioya peke yake na kiharu ni farafara ya region na nikio twaikara thi tugitindika twina ndinde nyoro tukimiruta Kera tukimitwara Keniha na no farafara hena tofauti ya farafara ya Kera na Keniha ya Keniha ni cikoragwo cire njarie ona with ni koragwo iri nyandanduku na ni koragwo hetwo kiria maintenance ko hau no nginya hakona mundu wa guthinga marima farafara ya Keniha ni basically ni ta Thika super highway ta farafara teo koguo riu maundu macio mo turageria gwika na andanduku kuhakikisha twaka mafarafara maina na andu manywa mai arafu riu twathie toka guko mbuge twathondeka kahua na macani na iria ngwiciria uhoro wa mathioya ni ukwagirira na njuge this week Friday na Saturday na igathie kuronchi kilomita 70 cia Maramu mathioya kuria gutigarite na kumwe no ku kehiti-ini kumwe niko na kuria urutite mundu bado kuru tufara tutari twega Kora na kuria kundu gwetagwo Kiaguthu hakuhi matura mothe tondu kilomita 70 no gacikire nini cia Maramu koguo kwina maundu tureka na nie no njuge ndingirira gukorwo ri thirikari-ini ya Kenya Kwanza thank you na tugicoka no wanyitha handu harathi
ati ukuri ucio wathie na mbere uguo matura na mundu murimi ucio akorwo gaciringi moko riu ndu yale ona gatari okia matawa ore na thitima na riu andu na wa county metikire county cingure nyamu icio iretwo county aggregation centers na nigetha murimi uria urarima urimi witagwo horticulture tondu kuria kianda-ini ni marimaga agakorwo na thoko cia kwendia na ni gubangura twinaguo ta ndira thabari ya America gucaria thoko uri kuria tugutwara thoko cia indo icio tondu kira gina bata muno maina to gukwira andu tuthie nyamu itagwo validation tondu no twakinya stage iyo na indo twihuria product ici ni twagire gugiciria irathie kuma hau na reke tuge turaramia thoko na andu America kinya ni maretia ndege ya murigo maheo ndege ya murigo ya Kenya Airways tigani ati ndimenya ni ati tugikaga nacio marugame na thina ucio muno makwenda ndege ekirwo murigo wao within 18 hours bakorwo murigo no wakinya na ni mahota kwitwara thoko koguo no mekuhota gwitia kinya indo iria cigituka perishable na no ikinye in good time koguo maundu macio ri twamarora na njira njega murimi arikoragwo o agitheka no thiri kindu tugatwara na wega na murimi aikorwo murimi atura ehura ruthe njeki agokera kirogo na kindu gitagwo BD na hatire maciaro koguo ndingira andu mathakirwo karata ni makaunti na nyamu ino hybrid wegeretwo aggregation centers kana nyamu cio tureta industrial park itigo kitwikete ni cia kunyarira murimi at all ni tukorwo tu mbere ya maundu macio magoka uguo ni tuthondekete thoko na thoko America ni njarie na thoko America marakuri twakuhe ni tugatira tondu tutire tuge twakuhe thoko eno itwikete rucio ni twaga supply uguo ni kio rigwo makiuga ati no mende gukorwo kwina ndege yakago iri kinyagia supply cio mahinda maria magire uguo thoko tikure tari kuo no mibango ni bangike wega na ngone ndege teno itwira arema thirikari icirie out of the box tukuruta ndege no githina-ini ete tondu ndege no ni ya bata muno nundu gituika taru mbeca uri ciaga andu metagwo Air France kuma Nairobi ugathie nginya America na Air France ugacoka kuma America na Air France ugacoka Kenya kai twathirire it's unfortunate ukorwo twina ndege yo na tutire ciri horo wayo na ndege yo ndiagire ukorwo igitara hathara tondu ndege yo ndiri yendia hathara no irima riria rithiaga tutigituika turathire hathara ya quota ya mbere no hathara ya makene ma bilioni 12 kuma hathara ira riho ya bilioni 9 no ginya irima riri riciririo niki etondu gutiri undu maundu mangi ona muriro jani wero ragirwo gakirwo niki giki na korwo ndamathi ragituria uria munene wa bururi wagire gwika ni kunina haro igire atigire ugora turire maundu matatu kiria kirari Kenya Airways amahe maundu macio matatu ndege yukire acoke nyite nyama itagwo Kenya Power ndigiture nyonyaga andu menyonyi ongo kuro mahiro contract matura nacio moko neta mata murereu tondu we gutiri mundu ungi wina hoti ucio no tutigiture na mathina ma thitima ati aigithia andu metagwo investors matigota kuigithia Kenya ni uria reti cirio kurugo na lemane mahinda ahinge maitho ateithie mu Kenya agoro ti uguo ndoina wa rwimbo investors marorete Ethiopia marorete Uganda turatugata 70% ni kuthie ni kura marora na horo ye tukorwo nayo ndigiteithia mundu uraka kiganda guku tor cost of production yake atari aragura material akoragwo ni thitima uguo ino ni solution na tutigikorwo thina ni Kenya Power every time ni eguturia kinyari githina kiu gikutwagithia biashara kinyari we must come out of it andu 10 kana 5 matigituka ni mari ya munyonyo ucio ati matore hau tondu gwasainirwo contract niguthoma teke uthio kure guthio maybe maina gihutia thitima niguo point yo ndikore ya chairman haha buge chairman ni oi committee ya energy ni mambiririe guthuthuria uhoro wa andu acio metagwo IPPs independent power producers na kindu gitagwo na ni kuri kaundu karoka bado chairman twacoka bunge kaundu getagwo electricity wheeling electricity wheeling ni ramaanisha ati thaa ici maina we ungiko wina mugunda no withi wige kiria panel solar panels kana wige nyamu iria ci kiria cietagwo kiria fans cia wind o produce energy wambiririe kwendia thitima na cables cia Kenya Power iyo ni tureta electricity wheeling maga charge kanyamu kanini koguo turenda kuhingura independent power producers makoro mari aingi na cable eno ya Kenya Power ti Kenya Power peke yake mari huthagira we wambirie ku produce thitima uri huthagira nyamu iriku ati gwaku nyumba uri koragwo na token kana mita ta 3 kana 4
noguo niguo gukoragwo kundu gwitagwo US gwiciria chairman ni ona Britain ati uroraga uguo ugathi ukahura internet ukarwa ni riku iraithi iyo ni mundu aguraga maina so we have a role to play as parliament na the energy committee ni mararora na mawatho macio marehe bunge I can tell you ni na buda ona andu acio maazimio in a bipartisan manner no nginya tuhetokie mawatho macio tondu kindu kimwe gitumaga bei ya macani ikorwo ithi ni thitima mathamire thitima magithie ngũ nĩ tondũ nocio ingĩtigia no thitima nĩ kĩ na nĩwe kĩrĩa available mahinda mothe 30% ya cost of production kĩrĩa macani production cost ni 30% ya thitima only the electricity 30% na icio 30% ciarĩo rĩ nĩ mbeca ciao cirarĩo nĩ mbeca cia mũrĩmi so those are the things that we need to look and we as parliament we determined that one I can tell you na tũraugire ũguo chairman icio kota nĩ cigũkanjwo kĩrĩa gĩgũciarwo na no nginya tũnine monopoly ya Kenya Power and Lighting Company maina gũtirĩ kĩndũ gĩgĩtũma mũrĩmi kĩciringi moko no cost of production icekehire na kĩo ũguo tũgakinya cooperatives itie kũraga mũrĩmi na cost ni marore cost ĩtekũnyonga mũrĩmi nigetha mũrĩmi agakinyĩrwo nĩkĩ otherwise wake mutarĩro agĩthiĩ kũrora 40% ciothe ciathiĩ cost of production mũndũ ũcio rĩu wamũtiga no macio no nginya mathabu makorwo magĩkwo na njĩra nene na any manager urakorwo agĩciria atĩ nĩ mũrĩmi arateithia kana no wa macani kana wa kahũa kana no wa iria no mwakecirie nĩ kĩracoka kwĩ mũrĩmi hatarĩ meciria mau then we are in the wrong path. Thank you muno makiria turathi na mbere na gucira iguru rigie mawira maria makoretwo makirutĩka thĩinĩ wa thirikari cia matũra. Nĩ wega andũ mamenye ti araika marĩũka nĩ ithuĩ tũkũrũga ũguo andũ aya matũra mahinya mũrĩmi marĩ o kũu tondũ management no thirikari nĩ kũheana kĩndũ gĩtagwo goodwill gukorwo na structure ithondekwo fresh kũrĩa kwĩna gĩtango maũndũ maikare me mega tondũ wothe kuona tarĩ thirikari ĩkuaga mbeca cioka cia mũrĩmi agataha there's nothing like that no nĩ management cina thĩna thank you na tũgũkorwo tũkĩhoka ũndũ ũcio nĩ ũkuoya ihinda inini ũrĩa kũngĩahota bill ici tũrakĩhĩtũkia next week iragĩũka bũro next week mũnyitĩrĩre twambe twĩkĩrie na nĩgetha tũgĩcokereria tũgatũthiĩ na mbere na gũtirĩ handũ toĩ no kana ndereti ĩno na niĩ ngwĩraga ũndũ wothe ũragũteithia we wĩ mũrĩmi ĩtoro tũtuĩte kahũa na mbura tũkaurĩrwo na nwaigua tũkire Nairobi tũragia tũkarĩkia rĩtũke tũgagĩthũkũmene tondũ gatia twehagagĩrwo twe mbeca njega na maũndũ no macio andũ a macani no kũrĩra mararĩra nĩ tondũ wa heho ĩrĩa maringaga kũrĩa rĩu ningĩ marũngoranga kĩ no mbeca no cia igoto ndeto ĩno nĩyo twĩrwo ĩrakĩmũrĩkwo kwĩna mawatho marĩkuo na marĩa tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra namo na ihenya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ twateithĩka oro rĩu tũrĩa indo citũ rĩu tũkũhota gũteng'era twĩnacio tũigua nĩ gũthiĩ gwĩthambĩra kũrĩa gwĩthamba ngoro macumbĩ tũgethambe tũikĩrie tũcokererie ndũgagĩkũrage Urerorera Kameme TV. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16 mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uragit Tharaka Nithi Cultural Festival. Beba mbogi yako, twende Tharaka Nithi, muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Meru FM, Tharaka Nithi County Government, Alua Lounge, KWS, NCIC, Tharaka University na Chuka University. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress.
With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Murumo wa kigosho ni cama wa karingaringa darama ona ciegamba uka inyuothe tugoce Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cia thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku na kiumia cia thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasiwasi. Gwito turaire tukigua mbuna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giake oniki? Atu ni okinyira 200. Kwe kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metini. Kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagira nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa 6 cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Oya gatho cia mwanya thengi muno makiria tuthiite na mbere wega muno makiria guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri mundu etagwo Vita na Vita tuthomaga nake kanitha na tondu no ahutia kabara kaudi gucokera ringi koguo Vita maundu ni marore tondu muheshimiwa ni agwetire hare hathoni yakwa Riu maundu ni mega na tondu twihana muheshimiwa koguo hau hatire na nganja maundu macio ni magũkorwo magĩkĩrorwo na tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira ũhoro wĩgiĩ ũrĩa harĩa tumĩte na harĩa tũkĩrorete. Ũndũ ũngĩ tũngĩenda tũrore muheshimiwa ũhoro wĩgiĩ unemployment kana ni Nairobi kana ni kũrĩa Murang'a kana ni kũ ni cases ona mũgĩka campaign ĩrarĩ igũrũ mũno makĩria na rĩngĩ tarĩ gũkũ Nairobi mũgamũrĩa nĩ mũgũnda wa mahiga. Ũhoro wĩgiĩ unemployment na mũno makĩria kwĩ mbeũ njĩthĩ ndeto ĩno nĩ ũhotete kũgariũrana nayo na nĩ ũrona ta kwĩna mwĩhoko mũnene. Mbere na reke njuge mbeũ njĩthĩ kũme absorb mawĩra-inĩ no mũhaka twĩcirie out of the box tondu gutirĩ mawĩra mangĩthondekeka thaa ici ma white collar job ati weterere ati andũ megũthiĩ in civil service mandĩkwo mawĩra na ũngĩrora ngathĩti ciaku no kũrĩ mawĩra metanagĩrwo every other day no mũtino ũrĩa mũnene tondu mawĩra macio no kũrĩ ũkorwo ũkĩhũthagĩrwo andũ ũgakorwo atĩ no tũrĩ wapuraga mawĩra na wĩna qualifications na nduonaga mawĩra mau. Njuge ũcio nĩ wonje ũmwe tũkoragwo naguo na wonje ũcio ndi harĩa ũrĩa tũrĩ wĩka nĩgetha ũtuĩke wa gũthira no ndĩrona tũ adopt system ĩmwe tondu he kabira imwe ciatuĩkire atĩ no mũhaka ikorwo ci handũ o harĩa hothe na ngona rĩu nĩ harakinywo mburiki na gwakĩrorwo atĩ no nginya andũ othe makorwo nĩ marakorwo makĩoneka mothiũ mao mawĩra-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ no mũhaka twĩcirie
tondu menye kire kioragire murimi wetagwo SME ni corona na corona effect kinyo muthi ndiri yatuma andu macokera ya ni kuri andu ingi makorirwo mena mathire bengi mahetwo mathire matari nyamu citagwo collaterals ni ndu okorwo ati account yaku ni njega na ni uthondekete account yaku na bengi na ukaheo mathire na taru kuri andu mena thina muingi muno ni mabengi matengeririe na gutiri undu thirikari ikoretwo ikite wa kuriukia andu acio metagwo SMEs juge thini wa ministry ya cooperatives andu metagwo SME department ni coketie uhoro wigi wa kuhura njiki andu acio metagwo arimi anini na juge ta meikundi kana me individual ungikorwo ni unyitanagira na mitandao yao SMEs riu ni maraheana indo cia gucokia mawira macio koguo no hota ku apply bia na that this is through digital na tigutiga iria tuga cia hustler fund besa riu ikunyiteka kuma milioni 5 cia wira kwa batana iguru ni mukuhota kuhota gikundi between 1 shillings up to 5 million alimi acio anini na ona nacio citagwo sako zinira kombero kuma milioni 5 up to tune of roughly 20 million koguo mbeca icio ciekuna ni available wandu itu aria makoretwo mari biacara-ini no mahote gucunthiriria mwena ucio tondu matikinyitetwo kara muno tori ungi kunyitwo kara ni bengi mbeca icio ikombithagwo na rate ya kindu 8% to 9% that is per year na ni rate njega muno compare na bengi ni 14% to 16 koguo ni hegega koguo andu itu tondu tiri heana cia buri bia ni tugathie kunyitanira na mibango iria ikuo na ndamwira ministry ya cooperatives department yo tagwo SME department ina maundu mega na kuri andu maretwo musea na musea nayo ni mugicira na muiguthano mwigikundi ni kuhota kumugurira kinya machine cia kuruta mawira maria murenda koguo ni ndona tutirathi tigane ate tutingihota gukorwo twakinya wider scope oro rimwe na ndindi no arathia gituikagiria bia cia budget ya maundu macio o kidogo bũrũri wa nawiri wega ni juni tukorwo na mbeca njega ati no tugeta billion igiri cia guteithiriria arimi amatura na twina nyamo iretwo one village one project iyo nayo ni itura riu kiria itura riu rikaga muno akorwo ni urimi wa matunda kana ki makare itura riu jaba je ikaheo machine etaya ya gucoka muhuko makambiria ku produce na guthia kiria kiumaga itura riu no njire mo ya gutuma tukiria andu ituricione na tuthiete na mbere tugiukira muheshimiwa arokira ha onjoria na arimi anini muheshimiwa indo ici muno makiria mafactory ni twakeninire guku gwitu na uguo ni gucigira tucigiraga nanja indo ingi utaru andu aitu igwa maihurite na ugirora ndora thaici muheshimiwa ingigana ria 50 plus ni tondu kuraringana fegi no mafegi maingi ni tukinyete 150 gukire mareme 140 not maingi no twi makiria ma 150 tungiota te kuga ati ni tukugaciriria wonjoria shwari agikorwo kanyamo kare ndiragira kuria jawa bururi karoka nguthitwo ni ndora ciringi titanita kwaga bata undu wa mbere maina kihumo ngeri uhoro wa unemployment no gwire thirikari ina mikakati ya ku absorb the young people mawira-ini maria meku tariu kuma thirikari ya Kenya Kwanza yambiririe kwandikana kana yambiririe yoire uhatamu kana yoire kiria wathani every year ni mandikaga interns public service commission internships na andu acio nio mathia makaabsorb ni thirikari ku replace the aging civil service riu mwaka uyu ni kuri 8,000 maraingira for 1 year koguo thirikari ina mikakati ina deliberate efforts cia kuhakikisha young people ni maikatia maabsorb thirikari ni mara hako kanyamu mara giri 25,000 every month na twaria na president araugire aguthi upscale te nyamu yo ithie ngiri 8 ithie ngiri 16 ngiri 20 uguo niguo maabsorb public service tondu nao aciarito no ni mararitaya kuma mawira maria mararuta but that is the one thing hena kindu na ari manifesto ine ya Kenya Kwanza kindu gietagwo digital super highway na no nyende na chairman ni yoi ati mabilionea athiko ici ti ma engineer ni andu meitaga content creator
we media ni umoi YouTuber matiktok kuu nikuo mbeca riu chamaniri kuu nikuo mbeca citigarĩire na nĩkĩo igwire thirikari ikiona iko invest na kĩndũ gĩtagwo digital super highway na mawĩra marĩa maingĩ andũ anini mararuta nginya mauma university nĩ mawĩra metagwo ma online na ministry ya ICT nĩ kũrĩ programs irahingũra nĩũkana mathiĩte Embakasi kwa Buda no mathio nĩ mokĩte ĩrĩa ĩta jitume marauga form ni kujituma jitume program maka partner na kĩndũ gĩtagwo TVETs cikaheo computers alafu maga connect na internet ati andũ acio nini marathi makabundithio ũhoro wa online jobs rĩu kũrĩa mathio ya kwĩna computer kwĩ 400 mathio technical rĩu kũrĩa mathio technical rĩ 400 magaikara kĩroko mũndũ akaruta wĩra na marĩhagwo na ndora maina kĩhumo rĩu nĩ ndĩraragia na mũkaigua akĩnjĩra atĩ arathondeka ngiri 60 mweri at the comfort of their homes na arajira arike guthondeka ngiri 60 na rĩthia mathio ya technical akugura computer arĩrutagira wĩra gwake muci rĩu kũrĩa mararuta na shift ama makaruta kĩroko agitha inyanya nĩ kũrĩa maranjĩrire ndĩmekĩrĩre tawa hau mathio ya technical nĩguo nginya ona okorwo nĩ thaa thita mũndũ no athiĩ kare computer-inĩ tondũ nĩ kĩrĩa mathaa matingĩtwaranaga rĩu no ũkore kũrĩa America thaa ici nĩ thaa 9 cia ũtukũ kana thaa 8 but ũyũ nĩ wĩra ũrutagwo 24 hours maina koguo ndĩrageria kũrora ũrĩa andũ mangĩruta mawĩra to nginya mũndũ ũcio athiĩ ofici ekĩre tai andũ marathondekera mbeca manyũmba-inĩ mao even these content creators actually the richest people in the country thaa ici nĩ ya Bill Gates ũhoro wa Microsoft ũhoro wa computer aya Facebook a YouTube a Google artificial intelligence information ni turamakinyiria wega kũrĩa matũra-inĩ mwecimiwa maina reke ngwĩre content creators ya wona gũkũ atĩ nyamũ ici wona gũgetheka gũkũ ũguo ndĩigua atĩ amwe marĩhagwo mbeca nyingĩ nginya gũkĩra president per month athondeka milioni 3 chairman milioni 5 because that is where we are going and it's a fact maina koguo nikio no nginya tu invest na digital super highway na nikio nire nginya president agikira mbeca kũrĩa Konza City tondũ Kenya ĩragwo nĩyo Silicon Valley ithuĩ ũhoro wa ICT na ũhoro wa innovation nginya M-Pesa we are the leading in Africa and we must take advantage na kuu nĩ kuo mawĩra ma andũ aya anini marĩ naguo internet no nginya kĩrwo nginya horo cost ya internet niĩ na buda no tũremwo gũthiĩ kũhũra TikTok no ciana citũ na ciangĩ kuu nĩ kuo mawĩra maina matigarĩire na kuu nĩ kuo thoko ĩrĩ na and in fact ma YouTube macio thaa ici onongerera advertisement maina mũndũ eka advertisement Kameme TV ndagagũthiĩ gwĩka YouTube tondũ kuu nĩ kuo thoko ĩrĩ those are the new platform niĩ na buda tũgĩka ciaca 2027 tugakoragwo Facebook tugakoragwo because those will be the avenues ona tukihuthagira Kameme no nginya tugakoragwo no nginya twĩtĩkĩre ũguo nĩguo thĩ ĩrathiĩ koguo we are investing in online jobs kwena jitume program egotwaro in every TVET in this country kuhakikisha a young person ugakora mũndũ ũcio nĩ aruta wĩra nĩ egũrĩra computer ona nĩ ambĩrĩrie gwĩconnectĩra nginya internet maina mũndũ ũcio rĩu ũrĩigua athondeka ngiri 120 na rĩrĩhagwo na ndora nĩ njega ina goro ũguo kwanza no rĩu rĩ nĩ tondũ wa onjoria nao rĩ ũhoro igi ndora ni kizungumkuti mweshi no you know inapanda sana inapanda maina and we know the reason gĩtũmi nĩ ũndũ mũhũthũ we are net and we get the economics way of course we are net importers we import more than what we export yeah now maina hĩndĩ no raigua ũrona deputy president athiĩte Colombia guthi ko negotiate ũhoro wa kahũa areka ũguo nĩkĩ nĩ kũgeria ku boost ndora tondũ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩria ku produce kahũa they should produce 50,000 tons of coffee no kahũa kagĩa mbeca buda wa Kenya wanajua kujituma kagĩa mbeca ũguo yo tũrĩthiaga even 500,000 tons kahũa kau karĩendagio na kĩ in dollars and in other currencies na ndora itu ambĩrĩria gwĩka atĩa kupiki macani taguo etagwo atĩa mahũa taguo na maũndũ marĩa mothe mangĩtwara export na turanyita maina so once we increase our exports then automatically the dollar no nginya no nginya na kĩndũ kĩngĩ no nginya njuge we nĩ kũrarĩ na maandamano macio nĩ mara affect tourism mũno tondũ another ũrĩa tũhotaga gũthondeka mbeca chairman mwena maina nĩ ũhoro wa tourism na rĩu thaa ici tondũ andũ nĩ marakĩaria kũrĩa Bomas hĩndĩ ĩno maũndũ macio mathiĩ thĩ
tourists moka na maturehagira foreign exchange na yambiriria guka maina and it has peaked is an industry ya 400 billion shillings per year na president auga ni possible thi nginya 1 trillion ya pikire na udora neka atia ni go stop rise ni ronire Africa Climate Summit ino irokire guku the big one irarehire ki foreign currency madora na tweka estimate ta economist andu acio moka guku maratigire bilioni 10 for 4 days na rimwe ni kaba no nginya tugacokagia haria thirikari yo ingi yariho ya Jubilee ni arutire wira mwega gwaka expressway tondu budano imagine ko tutira na expressway ageni magiratora jamu ageni magiratora jamu ini koguo ona andu mageria rimwe ni meragwo ni mekire atia ni mageria eni kindu kina value gitire goro no tukiuge yes no tugire kaundu tondu miaka turi tukuriha 28 years tutura tumirehaga hau nyamu na gutina thina kono turehe kindu kirarehe nyona ru ndingiuma ya poti njigire njira ru aca ni nditaraga kuriha iguru uthiagire wa mbere ni athiriri maga marona bala niki na umano ndungi no urenda ku connect limwe ni wiri na thiaga ma jamu ni katika gari go pikipiki igikinye maundu mahuthire maundu mathithite no tukwenda muturire uthi huthite na otoguo mwarikiriria na mundu gwitwo Mathioya ni ati gu appreciate dollar ni gutuma indo biu ithie container itie gucokaga empty tondu ciukaga cihurite igacoka empty ciroiga atia ciroiga no kurehe murarehe no ku import no mutira export ni kira ni empty tutigirire the container ciuka igana rimwe out of 100 containers 70 cikanya mwira cokia na hindi ori ni twastura kinyamu itagwo tiriri trade balance of trade thank you ndega muno tutigotha guthina mbere muheshimiwa mathane mathira ni muno tuirekererie no gwati horo twanina horo weho na uguo ni tukugia na giathi kingi nigetha tuthina mbere na gucira koguo wacoka Mathioya mageithie ngatho cia mwanya nego mageithia muno makiria thank you na ni maguthikagiriria na ni tuguthina mbere kumarutira wira na ni enjoy after 5 years Mathioya it will be a model constituency tulimitaga Mathioya ma githomo na Mathioya ma barabara na Mathioya ma urimi thank you nwega mweshi aira mega thank you Ninaga natigo na gaitegiria turikionana hau niho tugutirihira cigie ndereti tumuthenya wa umothe na ni ati no tuguthie na mbere na gukiaraniria tukimrika cigie waki wa bururi mwaro wa ngethe mwihoko wa Kiambu akorwo akioerera mwaro na kiatutira thini wa ikereka riri ringi kwiragwo njigue kirimatu nayo ndindiko imaguru ni kariko wakinyita na muno makiria mbeũ njithi ngehinyiriria hau twerwo ni eci uhoro wigie digital maundu megie mitambo ya kiriu tumahuthire gwitongia na gugetha kanyamu handu ha negative no igwa kwende TikTok ira hinga gwate tondu wa maundu ma uratho ni tucihuthire wega na nigetha itume gwito kunuge gatunguru na thirikari giturire horo wigie internet na nigetha tugagitigia kindu nonsense ya kiwerera mwaro ngatho cia mwanya ni mahinda mako gathi ko Joyce mama Samido Tugiothe kimurio he magego ni tumu Gato witu kura kiumo ni muhetia ni kuigwa urwa ngikora